Tabarĩra ya kũnyagia irio mathukuru-inĩ nĩ thirikari nene na honge itiganĩte rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, na ũguo andũ aingĩ kũgunĩka nĩ gũkorwo tabarĩra ĩno ĩranyitithania gĩthomo, ũrĩmi oro hamwe na mathoko. Arĩmi mendagĩria mathothaitĩ irio iria magetha, nao magacicokanĩrĩria na gũciendia nĩguo cikanyagio mathukuru-inĩ na ũguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ marĩa irio njega na ciĩna ũguni mĩĩrĩ-inĩ, nao arĩmi makagunĩka na kũgĩa gwa kwendia magetha mao. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ nĩ wa bata kuona nĩ marona baida njegega ũkĩringithania na kwenderia maburũka na ũguo kũmahotithia gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Mũbango ta ũyũ nĩ ũtũtethetie mũno ta arĩmi, tondũ rĩrĩa twabira irio irĩ vamwe nĩ tũkarandaga gũkorwo nĩ twagĩa na wetereri. Tũgĩkorwo nĩ twagĩa na wetereri tũtirenderia brokers irio, koguo rĩrĩa twatwara kwa New Mbere Cooperative, twĩkaraga irio icio ciĩkaraga kũu tũgĩeterera nginya rĩrĩa cooperative ĩkathiĩ ĩkĩroria ĩgĩcũtha thoko iria cia nakũrĩa nja irĩ na iragũra irio wega. Na nĩrĩo macokaga magĩtwĩta mĩcemanio magĩtwĩra mbei ĩrĩa maronire mbega ĩndĩ ĩno ĩvana ũna na nĩ mbei ĩkoragwo ĩgĩkenia mũrĩmi. Arĩmi oho no maugĩte maratigĩrĩra atĩ nĩ manyagia irio theru na ciĩna ũguni mathukuru-inĩ na oho magatigĩrĩra ciana matũra-inĩ nĩ cirahũna. Ithuĩ ta arĩmi nĩ tũraigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwa nĩ tũthomithĩtue maũndũ ma kũngania irio vamwe na twairete vamwe igĩcoka kwenderua ciana cietũ. Nĩ tũrakena mũno rĩrĩa tũkwĩgua ciana cietũ irarĩa irio iria ciumĩte gwetũ iria tũrarĩma mĩgũnda. Nacio ikundi iria iranyita tabarĩra ĩno mbaru ciugĩte atĩ mĩbango ya kũgacĩrithia thoko nĩ ĩratabanio na nĩguo cituĩke cia kwĩhokeka. For agriculture to survive, it needs market. And for us to get the market, we really need to work with local communities, local farmers, to ensure that they have a reliable distribution network. Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa World Food Program, rĩu kwĩna ngũrani nĩ gũkorwo hau kabere marehokaga irio cia kuma mabũrũri-inĩ mangĩ, no rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio ici kĩrauma gũkũ bũrũri-inĩ. Demonstration of how food is actually moving from the farm to aggregators, to traders, and finally in the hands of school meals program. This is a dream of the government of Kenya to ensure that they are moving from 2.6 million kids to be able to feed about 10 million kids. Anyiti itemi aya oho nĩ magacĩrithĩtie tabarĩra ĩno kũgerera kũmĩhe mbeca na mathukuru makambia kuona umithio kuona thengia wa arĩmi tu gũkorwo magĩtwara indo mathukuru-inĩ. Thukuru imwe ta wa St Luke's wa arutwo arĩa mataiguaga nĩ marakuruhanio na kũhanda mĩmera ta nyeni, matunda na kũrĩithia mahiũ na ũguo kũmathomithia ũrĩmi na kũũhotithia kwĩhũnia guo mwene. Ta cukuru nĩ tũkoretwo twĩna program ya kũbarĩrĩria ciana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, twĩtaga skills training, na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ kũmabundithia maũndũ ma ũrĩmi. Nĩ maramenya nĩ ciana ciĩna mawathe ma kwĩgua, na rĩrĩa mũndũ aumĩra kũrĩa, rĩrĩa mũndũ akarĩkia cukuru no ũkenda gũtũra mũtũrĩre mwega ta arĩa angĩ, na kĩndũ kĩmwe thikũ ici kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ irio. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩthomithia ciana ũhoro wa ũrĩmi. Nayo thirikari yugĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia gũkũria ayuthi kũgĩa na gĩthomo kĩa ũrĩmi na mũno ũrĩmi wa kĩrĩu. Tunajaribu kuhimiza wananchi watekeleze ili tupate chakula cha kutosha. Na ya kwanza ni kufunza the youth jinsi ya kulima na kukuza chakula yao. Mũbango ũyũ wa kũnyitithania arĩmi na kwendia irio ciao mathukuru-inĩ no ũgũtambio kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu nĩguo gũteithia arutwo gũthoma wega mategũtĩra thukuru nĩ kwaga gĩa kũrĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũigananu guothe bũrũri-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩratanywo kwandandũka na ĩhote kũhũnia arutwo mirioni 10 gũkũ bũrũri-inĩ. Is taking school meals to semi-arid and arid areas in order to improve retention and nutrition of children in those marginalized areas. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.